Rĩrĩ aciari maracaka ya kũgomerwo nĩ ũritũ wa marĩhi ma bithi kũrĩ ciana ciao. Aciari cukuru-inĩ wa anake wa Thome kaunti-inĩ ya Laikipia maya kũrikarika mĩhuko makĩria kũrĩha ngarama ya wanangĩki wa indo iria imundĩte mwaki cukuru-inĩ ũyũ. Kũngĩtuĩka ũthuthuria wa maabitha a ũtuĩria nĩ ũkuonania arutwo nĩo maranyitire itemi waganu-inĩ ũyũ. Si mambo tu tukio la kigafra, pengine kuna misukasuko ya shule, kuna ishara mwanzo, ishara tangulizi ambapo zinaonyesha hapa mambo si sawa. Huenda tukafikia mahali mpaka wanafunzi wakafanya mgomo, wakashoma shule. Tuzuie kuliko kufikia kiwango hichi mpaka shule zimeshoma. Kũrũmĩrĩra mutino ũcio wa ũtukũ, mũrutwo wa kĩrathi gĩa form 2 nĩ akuĩte mũtino-inĩ ũcio thutha wake gũtorio nĩ ndogo, na angĩ erĩ marerĩkana marĩ haceke makĩamũkĩra ũrigitani thibitarĩ-inĩ. Wanafunzi wa Thome secondary schools, nadhani boys, walifanya kitendo cha hujuma usiku. Kulitokea moto mwendo wa usiku wa manane, bweni moja likachomeka, bweni la Central likachomwa na tukampoteza mwanafunzi mmoja. Agĩkĩra ũhoro ũyũ mũkonde, komishina wa kaunti ĩno Joseph Kanyere arutĩte mũkana kũrĩ arutwo arĩa makoretwo magĩtabania njama cia kũmundia cukuru na itanya rĩa gũthararia mathomo, na atĩ arĩa makũnyitirwo gĩtĩrengi-inĩ kĩa ũthuthuria ũyũ nĩ magũtũngana na guoko kwa watho. Ikiwa wewe hutaki kusoma, usivuruge masomo ya wengine kwa kuzusha fujo na rabsha kwa shule. Wengi hawa wamefikisha miaka 18. Na njia ambayo sisi tumeamua kama kamati ya usalama ni kwamba tukimpata yeyote amehusika na strike za shule, kushoma madarasa au mabweni au kuharibu mali ya shule ambayo si mali ya mamake au babake, ni mali ya umma. Wazazi wengi wamejenga kwa jasho na kujitolea. Tutamshika na kumfikisha kotini. Mutino ũyũ ũkĩte ciumia igĩrĩ thutha wa mwaki ũngĩ gũcina cukuru wa Mũramati na wa airĩtu wa Lois Secondary, kũrĩa nyũmba cia gũkomwo nĩ arutwo ciamundirio mwaki kĩhĩngĩca-inĩ o ta gĩkĩ kĩrĩ cukuru-inĩ wa Thome. Tusifunikie uovu huu, ni uovu ambapo sisi wote tunastahili kuurani na tunastahili kuwapa watoto wetu nidhamu na adabu nzuri ili masomo yanoge katika hii kaunti. Aciari nĩ morĩtio kũhe ciana ciao motaro igũrũ rĩgiĩ hathara ici, arutani makĩũrio kũgeria ũrĩa mangĩhota kũng'ethanĩra na arĩa nanu cukuru-inĩ. Ribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karithi wa Munene.